Gĩkundi kĩmwe kĩa akũrũ kuma mwena wa Karũga wa ndini ya Igwamĩtĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ macakaĩte nĩ ũndũ wa kwaga kwamũkĩra mbeca iria maheagwo nĩ thirikari, makiuga makoretwo mahatĩrĩirio nĩ mũtũrĩre na njĩra nene. Akũrũ aya maugĩte matacũkĩtie ikinya rĩrĩ thutha wa kuona mahatĩrĩirio nĩ mũtũrĩre kumana na mũrimũ wa korona, makiuga aingĩ ao nĩ kamarararĩra kuona mbeca ici nĩcio makoragwo metereire kũhũthĩra, no rĩu maũndũ makoretwo marĩ mũgarũ. Na nĩ twaihũririe mbeca kuma mweri wa mwaka wa 2018 tũrĩa Igwamĩtĩ location, no tũtirĩ tuona, na nĩkĩo twandamaniĩtwo mũno tũrie kana no tũheo mbeca citũ, na twĩna ng'aragu nyingĩ mũno. No twĩragĩrwo mbeca cia andũ akũrũ na tũtirĩ twaciona ona ũmũthĩ. Rĩu kĩrĩa kĩndũ kĩratũrĩa mũno nĩ ng'aragu ĩratũrĩa mũno. Tũrĩkuaga mũndũ o mũndũ akua nĩ ũndũ ateire mbeca icio na ndaraciria akehera. Korona rĩ, ithuĩ tũtionaga mũndũ wa gũtũhe mbeca, rĩu gwitũ nĩ tũgũkua andũ akũrũ, rĩu rĩ, gĩtwethere mbeca na ũtũrehere, na ndũkareke ciũkĩre moko macio maiyire marũa maitũ magĩthiĩ namo, ũreke we mwene wĩrehe, nĩ twetereire mbeca citũ tondũ tũrĩ ahũtu na bũrũri ndũrĩ na kĩndũ, na ciana citũ kũrĩa irĩ itiũkaga nĩ ũndũ wa korona. Mwathani, tũgwĩka atĩa? Akũrũ aya maiyũirwo nĩ marakara maingĩ nĩ morotete atongoria arĩa marũgamagĩrĩra ũheani wa mbeca ici mwena ũyũ, makiuga matũire mathiũrũrũkagio kuma wabici-inĩ ĩmwe nginyagia ĩrĩa ĩngĩ, ndeto ĩrĩa maugĩte nĩ manogetie kuona ona amwe ao marĩ hakuhĩ gũkua ngoro. Tũtũraga tũhanaga ta twatuĩkire ndaraca ya kũhũthĩrwo nĩ andũ arĩa mena ũhoti na ũmenyo. Na ũma nĩ atĩ, not better to matter what country class of credit to the others. How you matter what country class of credit to the others? Eh, nĩkĩ kĩratũma andũ aya matũhũthĩre na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ ya ma? Ona korona ĩno ĩrokire nĩ yatũma tũhũte mũno makĩria tondũ tũtirĩ mbeca na nĩ twagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, rĩu tũrakua mĩciĩ-inĩ itũ na twetereire arori acio matiratũrora na arĩa angĩ. Guo andũ arĩa matwandĩkire rĩ, marũa maitũ mahirire kũ? Tondũ tũtirĩ tuona. Tũrenda tuorie atĩrĩrĩ, Uhuru rĩ, atwethere mbeca citũ na atũnengere, tondũ ithuĩ tũtirĩ tuona na tũrĩ andũ akũrũ, na nĩ tũrũĩrĩire wĩyathi ithuĩ tũrĩ andũ akũrũ biũ. Na rĩrĩ, nĩ ũndũ tũtirĩ tuona mbeca citũ rĩ, kaĩ anene aitũ mbeca citũ mahirire kũ? Na kumana na ndeto ĩno marahoya thirikari nene ĩingĩrĩre nĩguo mahote kuona mbeca ciao ithenya-inĩ rĩa gũtũrio mawabici-inĩ mahenagio. Uhuru, tũtwethere mbeca cia andũ akũrũ gũkũ kĩrĩa rĩ, tũtirĩ tuona mbeca na nĩ twathuranire ta kũrĩa kũngĩ. Kaĩ mathire bunge makĩriganĩrwo nĩ ithuĩ, makĩriganĩrwo tũrĩ aciari ao, na rĩu ithuĩ tũtirĩ tuona ona kanyamũ ona kanini. Uhuru, tũtwethere mbeca cia andũ akũrũ, twakũheire rũhiũ ũrũe naruo, ũreke mũndũ ũrĩa waiyire marũa maitũ athiĩ kĩng'ong'o. Nĩ ũndũ rĩrĩ, mbeca citũ ahithire kũ? Athire na marũa maitũ agĩte nĩkĩ? Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Karũga kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.